Yuma mĩhang'o ya kũrugũria gĩkundi kĩa atumia arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Kajiado. Mĩhang'o ĩno ĩtongoririo nĩ mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, Aida Odinga, ũrĩa woire mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio ũndũ ũmwe na kĩoneki kĩa Raila gĩa gũgatongoria bũrũri. Tuko tena na upendo wale watu tunapenda, ambaye tungependa kuna watu ambayo hawajui tupige wapi, tupige wapi. Sisi kura yetu inaenda kwa Azimio, kura yetu inaenda kwa kura yetu inaenda kwa kura yetu inaenda kwa Aida no ahinyĩrĩirie marenda kambĩini cia thayũ na mũndũ o wothe aheo mweke wa kwĩyarĩrĩria na kũhoya kura kũrĩ mũingĩ. Sisi wakina mama hatutaki watoto wetu wakufe kwa sababu ya elections. Hatutaki watoto wetu wakufe juu ya elections. Kwa hivyo hatutaki ugomvi, kila mtu aseme sera yake, ukimpenda utampigia kura. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ augire merutĩire gũkua kũhona gũtigĩra nĩ mathukĩra Raila Odinga kura nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Safari tutaanzisha leo, na kwa hivyo utakuja keki, utakata keki kuzindua hawa wamama waende makanisani, maboma zao, kwa majirani kwenda kutafutia Azimio kura, Azimio ikiongozwa na Baba Raila Odinga. Atumia a kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ manĩrĩire na mũgambo ũmwe atĩ Raila Odinga nĩwe makarũgama nake. Ona kũrĩ ũguo, ikinya rĩa Aida gũkindĩra Ole Lenku gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana nĩ gũtumũrire ciũria nyingĩ kuona ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti no David Kedianye arĩ o mwahũ-inĩ ũyũ agĩetha gũkaheo tigiti wa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ. Sisi ODM tu hatujasimamisha mtu kwa off governor, lakini tutachukua kutoka kwa Azimio. Tutachukua kutoka wapi? Kama watu wa ODM tumeshaamua bwana Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.